Jeff Maathai mheshimiwa. Eko Brayo. Oka Brayo wa Express Church. Oka Brayo, yes, thank you bro. Thank you. Yenda kumuonia itonga citu kai haha. Yenda kumuonia itonga citu. Nigetha mundu utari na wira. Aya mangibatara mundu wa wira angiamba gucagura oha. Kana itiguo? Ndagika imwe tu uria wikaga na kambuni yaku uria yitagwo. Muriega. Mwathani agocwo. Dada Sara, our guest of honor, aheshimiwa ito. Kama ritojetagwo Shirobonyeza. Ngoragwo na ngofia nyingi. Tondu ni njikaga events na kambuni yitagwo Forever Young Entertainment. Na rimwe ni ndwikaga boss ya Dada Sara. Na Gacaru na wa Kairo kule kwa Suluhu Land Limited tugikwenderia migunda. Thank you. Yeah, Dada Sara ngai athina mbere na kuongerera na ithe tuta Suluhu Land Limited ni tukunengera 10,000 ndu wa wira mwega uria turutire thini wa thiguku ya Christmas. Wow. Yes, thank you so much. Kirego gaisi. O manya gaisi wina fote. Ni ndratara. Na ithe ndathetwo thate haria. Icio githe ti 10. Oguo ena ke? Oguo ena milioni 1,200,000. Oh, na fote 1.04. Mwathani arogocwo. Tikira ikongeithika mwathani arogocwo. Thank you. Na ni njitagwo muraya witu. Thank you. Thank you baba nikundirikani. Ni ndiru nditangika nyone mbia kaba kwaria ma. Tiga hihi kwendia Robino Ethiopia. Thaici twendagia ngari na Empire na Kibathi. Sure. Na gwiciria wira ucio auga tondu niwe boss yakwa riu ni nguruta. Thank you. Dada Sara, thank you muno. Ukarire Kiheo ni ruhuho rwi hinya muingi na gutire mundu ungihota gukihingiriria. Mandiko thini wa Revelation 3 verse 8. Ujaha. Yugaga ni njigite murango muhikuku mbere yaku Na gutire mundu uria utari mundu ungihota kuhinga. Hallelujah. Sara Dada Sara murango ucio ni muige na augaga uguo tondu mirango ni hingagwo. Ni kwa kiura. Nona mirango ni hingagwo. Riu uria muige gutire mundu ungihota kuhinga. Thank you. Ngai agutongorie muno na gutware nginya kuria twana utukire na akaranguthie muno. Thank you. Ngai arokurathima. Asante. Ambe agukire ni tini. Ukageria kugira sawa. Ukagira ni ari huraga uyu. Na tondu ni kuhana ta gukura. Na ni ko nikio na mbura ni kirathimo kana itiguo. Ni mwego uko neka kwirika kura. Eka kura mweshimwa kururia. Maundu maria matumaga ngai umenya ngai ni etekera igongona riaku. Ni maundu ta mariku. Ogu tutikumakio ni mbura. Andu aria tukwenda kuguthaira mehere mbura-ini no aria mena makeup. Oru nayo ni itikaga. Ukurorete Samido geciria ni mweru gakora ni ekiri atia. Ni atikire Jeff Maathai. Regio muno Karango na yende keheo gya kurugamia mbura no nginya irugame turike igongona ria Dada Sara. Niguo andu aitu. Haramu kwenda atia? Yule. Ende keheo kiu gambe rugamio hanini turike igongona ria Dada Sara icoke yule hwaini twarite. Kajigo mwezi. Wa iguta. Yes, Ngai ni mwega. Na hende ciothe aria matajitagwo Jeff Maathai kuma kuria mwena wa Narok East na ndikiri muigithia Mheshimiwa kururia mwana Dada Sara, Mheshimiwa Wathika na murata wakwa haha na Msamido na wakinire yukire. So ye no kwira Dada Sara congratulations. Tone jo nyo kuinuka na mita na kindu muthi ari no kumuikia kindu ngumuikia no tone nda weekend amenya andu ani marorete na ndi bona life yako reke njiri andu ani nyendagia migunda Karango to siasa na nyendagia migunda kuria Ruiru Mugutha. Yes, to iro cio ndonio ni mweshimwa ni mamweshi ndonio ni mweshimwa kururia wiro cio miaka mingi mihituku na nyendagia migunda kuria Ruiru Mugutha Juja Farm na kuria mwena wa Kandafu na mbeca njega ugokaga kunengera taito gathie bengi ukaheo roni ni nganayo bio gatigo na mugunda na mwena na bengi wa keri na wa mwisho twina thukuru njeru muno kuria mwena wa Ruiru Mugutha opposite Murera Primary letwa Brilliant Diamond School
ciana icio turanjania nacio hau nĩ play group ithio guo nginya grade 3 na nyamu nĩ gũtuĩka international Karango nĩ ndũngĩenda oro totindĩhĩre oro ndũngĩgũkenia no reke ngwĩre Karango no kũngĩkorwo wĩ na mũndũ wĩ mũrera itũra rĩu na hena kana karĩa gũthiĩ thukuru no aretwara twĩrĩ tũthomithĩrie kũu tũtekũmarĩha hau nĩ wega Dasara nĩ ngũkũhe 10,000 na thimũ yakwa ĩna M-Pesa Ukaha. Rĩu nĩ ciakinya 1,050,000 na nĩndaririkania atĩrĩrĩ mbeca icio cia mũndũ ũgwĩtwo Kĩbathi handũ ha tweterere ngari igekwo service rĩ ciĩkĩrwo haha ciĩgate na mũndũ ũcio nĩareciria na nĩ wega cina Ngai akũrathime niĩ ndatini kũrauga ũguo ngiri icio thate mũndũ ũgwĩtwo Kĩbathi wĩkĩre haha ciĩkaci ithuĩ tuoka thĩ service nĩ tũkarĩha tiguo sawa baba Murega ndo gatundu amarĩtwo njĩtagwo Brian Mungai mwĩcimwa kũrũria nĩ mũrata wakwa. Thank you. Tumenyanĩte nake mĩaka ĩthiyangĩte na hau na nĩ mũndũ wendete kũnyitĩrĩra the young generation. Nĩ ndamenyanire na mwĩcimiwa AMCA na ni supportete na arata ake kũgũra ngari nyendagia ngari kambuni ĩtagwo Ace Prestige Motors. Thank you. Thank you. Sigana. Nĩ tũnyitĩrĩra. Okay, nĩguongerera nĩndarutĩte ya online. Onokorwo ndari na thĩna ũmũthĩ nĩ ũkĩra. No nĩguongerera Dasara 10,000 nĩũndũ wa gũsupport kĩheo gĩake. Nĩ njega. Thank you so much. Oya ngiri icio 10 hau. Nĩ cikinyire na igana. Mũrega. Mwathani agocwo. Mũrega. Njĩtĩkai Mwathani agocwo. Na niĩ njĩtagwo Njoki. Ndĩ mwana biacara nyendagia indo cia mĩako. Nĩngenetio mũno mũthĩ nĩ inyuĩ aheshimiwa especially we kũrũria gũka gũsupport kahĩ gaka gaitũ. Niĩ gũkũ ndĩ ta mwana wa gũkũ. Twamenyanire na family ĩno hĩndĩ ĩyo pastor tũmwĩtaga Pastor Maina ahunjagia gwitũ Pastor John ahunjagia gwitũ Njororoko. Rĩu twainaga na akĩmũndũ gĩkĩ Sunday school ainithagia ngahũra ndarama. Kanitha itũ ndarĩ agĩthiaga nĩmũĩ kanitha ĩrĩa Samido athiaga nĩũĩ mũrutwo na Ojai nĩ kanitha ya Kerũ na he kairĩtu kamũrata gakwa mũno twamenyanire hĩndĩ ĩyo getagwo Abi nĩko kene gũkũ nĩko karatuĩka nĩ gakũnyitanĩte wĩra-inĩ mũno nĩkandũmire njĩke ũrĩa kangĩgĩkire ndiko njumĩrĩrie mũirĩtu ũyũ tondũ kairĩtu mwanake ũyũ kairĩtu twamenyanire tũrĩ anini kairĩtu kau gatirĩ kona mũndũ tondũ gatũrĩte kerĩgĩrĩire njamba ĩno nĩ ũkwenda wa gatatũ na nĩngenete mũno tondũ mwanake ũyũ ndangĩgwatia nĩokire Nairobi nĩ tũmũnyitĩrĩire niĩ ndanamwarĩria na nĩ nyonaga agĩka ũrĩa gũbatiĩ na oka mũndũ aheanaga kĩrĩa nakĩo nĩguo nĩ mũndũ ndakĩheanaga kĩrĩa nakĩo rĩu niĩ ndakĩmũheire kĩrĩa ndarĩ nakĩo na nĩ kamithi koguo ohete hau no ahenanirie ndamũheire na ona thaa ici kĩrĩa kĩngĩ kũmũreheire mũndũ aheanaga kĩrĩa nakĩo wenda okorwo nĩ gathiru kana gũkũrutĩra karĩa tũkĩrĩte na Ngai amũrathime nĩngenete mũno aciari akwa Ngai nĩ akĩmwĩkĩte wega na inyuĩ othe mwĩkire aheshimiwa inyuĩ mũkire mũrathimwo nĩ gwĩka wega na inyuĩ aitũ na Samido ũkĩrore hau nĩtwa no ũhikie yera tũthiĩ rĩu tũingĩre harĩ waheshimiwa tũtaneka ũguo Dasara no maratũma no athate kaitana kinya mũndũ ũgwĩtwo Kĩbathi na mũndũ ũgwĩtwo Sina no nginya ni confirm date ciao thiĩ ũrore wĩra aka wĩra na njĩra arĩa marĩ online tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka mũthenya wa gũtĩrithia ũ Dasara ndĩtiguo na ndũgatũnegenere angĩkorwo ndũrutĩte kĩndũ kana itiguo etha network nginya cioneke. Thank you. Finally hena mũrata wakwa wĩ harĩa na nĩ arakuongerera kĩndũ Dasara etagwo Mary Waigwa mũrata witũ wa magegania mũno wĩra wake ũcio
arutaga wira wa gutigirira ati ni atwikirira carpet kundu guothe bikumiri uka na mbere ona ndenda kuoneka kamera-ini na ni ajira uthii o haria ari ni agukuongerera 10,000 tamuhurire ruhiru wega 10,000. God bless you. Na by the way uria athikiriria dada Sara mundu uria watumire kanitha witu twendete muno wa Bishop Mwai wa Jesus Winner mongerere ciringi 100 ria 20 mbeca-inĩ ciaku mundu uria wamatongoririe ni miri ucio na umuthi miri niwe ukire kurugamirira our bishop twendete muno Bishop Mwai wa Jesus Winner haria Roysambu murata wakwa muno koguo no ucio ari mbeca ta ciri ucio tugathaga na mutumia ucio. Thank you so much. Riu ithu tiwega tugeithio ni waheshimiwa ni wega matugeithie ndirenda na gitio kinene chief wito wa itura riri wa area chief eguku ukamunene ukienda kumenya chief ni munene ri kama uthie uhingure kanyumba gaku haria wandike office of the president wone uria ukugirwo na guku na uyu gwake na baidai gwake ni guku one simu na indo ta silly. When I grew up naithiaga kuu kungi urekenja kiu. Thank you so much. Riu na gitio kinene munjitikirie tugeithio ni our chief na ni ekire wega muno tondu wa guka na akaribisha waheshimiwa othe itura-ini riri nigetha riu nake our host ndimunengere nigetha nake atugeithie. Ngai ni mwega.